wiki thiru ni twari na gathagathago kwari na andu aingi muno makiria ngiri na maingi matianandikwa na gukia na complain no twari na andu aya mandikanagithia ni metikiritie umuthi kwandikithia akuru ma murinduko na andu othe mena mawathe na ciana cia ndigwa. So ngakena muno ni undu mibango ongiroria ura kurathie umuthi ni kurathio wega kuma kiroko gutigite delay. Last week ni mauga kwina delay ya network gukigia commotion na maundu matiathire wega, so ni twa register namba nini muno na umuthi ndiona namba ithitie wega muno makiria. No kathina karia kevo ni turona andu ringi maringirwo ni stroke acio matiroyo, mundu arerwo acoke mucii akerwo ucio ti wonje. Bota guka ringi mundu ni atinirio guoko ni accident ona kana kuguru akerwo ainuke ati ucio ti wonje. Tugakirigwo atiriri kai maragitwera andu ariku. Riu nikio turakiuga ni wega ni acio maratwera akuru no ni magerie gukinyira andu aya angi ni magire ma accident magitinio kuguru makigia mangi matire na maitho na mundu akerwo ucio ti wonje. Koguo nikio turenda matwere nginya tacio na nigetha mabote gwiteithia tondu mundu tari na maitho ndari bandu angibota guthie kwirimiria. Disability ni mena conditions iringi itarabotekeka to umuthi ni gukwenuka andu aingi muno aria makoretwe maringi matekwivota angi mena maonje ma muthemba na muthemba no gatuika acio matibotekeka. Riu tugukiuragia atiriri exercise no ni keingi ya uka gukitira andu tacio tondu aria megutigwo matirebota gutuikire ni andu aria mate maitho angi aria maranurwo maranikwa makianuragwo na acio ti aingi. Tukoiga riu guku kuna andu aingi muno mekwinuka angi ni marathi na meti angi matingibota kwirutira wira. Tukoiga thirikari korwo no ibote itigekire condition icio tutiuka ni thirikari kana aria maroithania mekirite no ni tukuria thirikari ni igie na ibinda ringi ria kuretere andu acio disabilities tondũ mena mathina ona afadhali mundu uria mugima kana mundu mukuru tone kwirutira wira wake no disability kuna matangibota kwirutira na tikwenda kwa mundu ni wendi wa Ngai ni bora mundu ombirwo ni Ngai. Itiratwarana ni ndirigua matangazo aria maratangathwo ni media na thirikari itiratwarana exercise ira ikuo muthi. Thirikari ni marekire wega muno tondu andu aya akuru ni marathinikaga muno matekona kindu tondu matibota kuruta wira. Riu thirikari no njuge thirikari ni irekire wega muno ni koretie undu uyu ya gwite kanyamu irari njuru muno tondu andu mathathire matandikitwo amwe na ni uru muno gwika ungumania ta ucio. Riu no njugire undu ucio urari muru muno tondu kwina andu metagia kanyamu kanini na gutiagirire uguo.